Huyu mama tu anampeleka kwa mashini, wanamwambia ako na kansa kiarasima. Mungu amesema hakuna kansa, wanasema ako na kansa, wanataka kukata matiti. Kuja kana hali. Huyu mama walisema watamkata matiti. Ati wakasema ako na kansa. Akakuja akaniambia mtoto yangu na pasta yangu, wauganyo ndo cia kwa hivi. Nikamwambia hakuna matiti inakatwa. Nani alikudanganya huko na kansa? Ati ni daktari. Wapi? Aga Khan. Na kwingine wapi? Kenyatta. Nikamwambia hakuna. In Jesus name there is no cancer. Nikamwambia tamadhiri umagodhimeleki. Wakaenda kumupima, wakamuuliza shosho, ulifanya nini? Kwa nini hauna kansa? Sina, si nilikwambia sina. Akamwambia lakini kwa sababu umeingia kwa mashini lazima tukate. Niko makweli. Bwana siwe. Mulega inyuothe. Ona ni ndi mwega ni undu wa Mwathani. To niwe undulitie na niwe wanginyithia Ngai akumio. Na ndurite ndi muhonoku na ndakinya handi o muhonoku gwata ndagika ino. Ngai akumio. Ni umwe ndathiite kuria KU na ngirwo ni gutinio ati ni gutigarite handu hanini, no ngimera ni hakwa ndigutinio nyondo kau gatigarite. Ngai ni egukahonia na akorwo nie mwaremwo ni kuhanina na ndawa icio cianyu ri, ona kurengwo ndikurengwo. Ngai akumio na ndiatinirio na ngimerana ni ndathie ngirwo no kinya negwo na nie ri to mararia na ithungu na ningi mariria never the rest na ndiye kenge ngimera ndigutinio na ndigutinio to ni ndari na witikio ati uguo nderirwo ni muhunjia thie na ni meguthima na matire kindu mekuona na ni mauga he kanyamu gatigaru ngiuga ngitikia uguo nderirwo ni pastor ati njitikie biu na ningitikia kwi Ngai uturaga muoyo na ngitikia matu-ini kwi Ngai wikaga. Riu ningikenaga na riria njukite kanitha ningenaga ngakena muno. Riu ni ta mwaka mugima, ni mwaka mugima wathira kuma ndamera uguo to ndarorire ngiona aya mararia ithungu makandora makaria na mandigicĩirie ũguo na niĩ tondu ndiũĩ gĩthũngũ rĩ ndigikwĩraga ndathomeire Kajinga High School ngĩmera atĩrĩrĩ ngĩmenya na niĩ kwĩ kũndũ ndaiguaga airĩtu makĩaria tũthũngũ twa mĩtaa-inĩ ngĩmenya nĩ mũkũnjĩtĩkia ngiuga never the rest na ndigũthĩnjwo na ngiumagara ngithie na ngimatiga hau othe ngimatiga hau na ngithie kinyagio umuthi ndire ndathi na ndiguthie mutirakiona nyondo iri oho ona kirogera never. Thank you very much. Thank you, Ikarathi.